Kĩambĩrĩria gĩcunjĩ kĩa 29. Thuutha ũcio Jakubu agĩthiĩ na mbere na rũgendo rwake, agĩkinya bũrũri wa andũ a mwena wa irathĩro. Na rĩrĩ, akĩona gĩthima werũ-inĩ, na ndũũru 3 cia mbũri ikomete hakuhĩ nakĩo, tondũ cianyuithagio maaĩ kuuma gĩthima-inĩ kĩu. Narĩo ihiga rĩrĩa rĩakunĩkĩte mũromo wa gĩthima kĩu rĩarĩ inene mũno. Na ndũũru ciothe ciarĩkia kũrũrũngana hau, arĩithi nao maagaragaragia ihiga rĩkeherio mũromo-inĩ wa gĩthima, makahe ndũũru maaĩ, magacooka magacookia ihiga handũ harĩo mũromo-inĩ wa gĩthima. Jakubu akĩũria arĩithi acio atĩrĩ, “Ariũ a baba, muumĩte kũ?” Nao makĩmũcookeria atĩrĩ, “Tuumĩte Harani.” Akĩmooria atĩrĩ, “Nĩmũũĩ Labani mũrũ wa Nahoru?” Nao magĩcookia, “Ĩĩ nĩtũmũũĩ.” Ningĩ Jakubu akĩmooria atĩrĩ, “No mwega?” Makiuga atĩrĩ, “Ĩĩ nĩ mwega.” Na rĩrĩ, mwarĩ Rakeli-rĩ, nĩwe ũrĩa ũroka na ng'ondu. Nake Jakubu akĩmeera ũũ, “Atĩrĩrĩ, riũa rĩrĩ o igũrũ, na ti ihinda rĩa gũcookanĩrĩria ndũũru. Heei ng'ondu maaĩ, mũcooke mũthiĩ mũgacirĩithie.” Nao makĩmũcookeria atĩrĩ, “Tũtingĩĩka ũguo o nginya ndũũru ciothe icookanĩrĩrio, narĩo ihiga rĩgaragario kuuma mũromo wa gĩthima, tũcooke tũhe ng'ondu maaĩ.” O akĩmaaragĩria-rĩ, Rakeli agĩkinya na ng'ondu cia ithe, tondũ aarĩ mũrĩithi. Rĩrĩa Jakubu onire Rakeli mwarĩ wa Labani mũrũ wa nyina na nyina, na ng'ondu cia Labani, agĩthiĩ, akĩgaragaria ihiga, akĩrĩeheria mũromo-inĩ wa gĩthima, na akĩhe ng'ondu cia mamawe maaĩ. Ningĩ Jakubu akĩmumunya Rakeli, na akĩrĩra aanĩrĩire. Jakubu nĩeerĩte Rakeli atĩ nĩmetainwo na ithe, na atĩ aarĩ mũrũ wa Rebeka. Nĩ ũndũ ũcio Rakeli agĩteng'era akĩĩra ithe ũhoro ũcio. Labani aarĩkia kũigua ũhoro wa Jakubu, mũriũ wa mwarĩ wa nyina, akĩhiũha agĩthiĩ kũmũtũnga. Akĩmũhĩmbĩria, akĩmũmumunya, na akĩmũtwara mũciĩ, na arĩ kũu mũciĩ, Jakubu akĩhe Labani ũhoro ũcio wothe. Nake Labani akĩmwĩra atĩrĩ, “Ti-itherũ ũrĩ wa mũthiimo wakwa na thakame yakwa.” Thuutha wa Jakubu gũikara nake mweri mũgima, Labani akĩmũũria atĩrĩ, “Ũrĩndutagĩra wĩra o ũguo tũhũ tondũ ũrĩ wa mbarĩ ciitũ? Njĩĩra mũcaara ũrĩa ũkwenda.” Na rĩrĩ, Labani aarĩ na airĩtu eerĩ, ũrĩa mũkũrũ eetagwo Lea, nake ũrĩa mũnini eetagwo Rakeli. Lea aarĩ na maitho mataarĩ na hinya, no Rakeli oombĩtwo arĩ kĩĩrorerwa na aarĩ mũthaka. Jakubu eendete Rakeli, nake akiuga atĩrĩ, “Nĩngũgũtungatĩra mĩaka 7, ũndĩhe na kũũhe Rakeli, mwarĩguo ũrĩa mũnini.” Labani agĩcookia atĩrĩ, “Nĩ kaba ndĩmũheanĩte kũrĩ we, gũkĩra ndĩmũhe mũndũ ũngĩ. Ikara gũkũ na niĩ ũndungate.” Nĩ ũndũ ũcio Jakubu agĩtungata mĩaka 7 nĩguo aheo Rakeli, no harĩ we yarĩ o ta matukũ manini nĩ ũndũ wa ũrĩa aamwendete. Mĩaka ĩyo yathira, Jakubu akĩĩra Labani atĩrĩ, “Rĩu kĩĩhe mũtumia wakwa ndĩmũhikie, tondũ nĩndĩrarĩkirie ihinda rĩakwa rĩa gũtungata.” Nĩ ũndũ ũcio Labani agĩkĩũngania andũ a kũu othe, akĩmarugĩra iruga. No rĩrĩa hwaĩ-inĩ wakinyire-rĩ, akĩoya mwarĩ Lea, akĩmũnengera Jakubu, nake Jakubu agĩkoma nake. Ningĩ Labani akĩheana Zilipa, ndungata yake ya mũirĩtu kũrĩ mwarĩ ĩmũtungatagĩre. Na gwakĩa rũciinĩ-rĩ, Jakubu akĩona atĩ aaheetwo Lea. Tondũ ũcio Jakubu akĩũria Labani atĩrĩ, “Hĩ, nĩ atĩa ũũ wanjĩka? Githĩ ndiragũtungatagĩra nĩ ũndũ wa Rakeli? Ũheenetie nĩkĩ?” Labani akĩmũcookeria atĩrĩ, “Ti mũtugo witũ gũkũ kũheana mũirĩtu ũrĩa mũnini ahike mbere ya ũrĩa mũkũrũ. Rĩĩkia kiumia kĩa mũirĩtu ũyũ wahikia, na nĩtũgũcooka tũkũhe o na ũcio ũngĩ mũnini, nawe ũndutĩre wĩra mĩaka ĩngĩ 7.” Nake Jakubu agĩĩka o ũguo. Akĩrĩkia kiumia kĩa Lea, nake Labani akĩmũnengera mwarĩ Rakeli atuĩke mũtumia wake. Labani akĩheana Biliha, ndungata yake ya mũirĩtu, kũrĩ Rakeli ĩmũtungatagĩre. Jakubu agĩkoma na Rakeli o nake, na akĩenda Rakeli gũkĩra Lea. Na akĩrutĩra Labani wĩra mĩaka ĩngĩ 7. Rĩrĩa Jehova onire atĩ Lea ndendetwo-rĩ, akĩhingũra nda yake, no Rakeli aarĩ thaata. Lea akĩgĩa nda na agĩciara kahĩĩ, nake agĩgatua Rubeni, akiuga atĩrĩ, “Nĩ tondũ Jehova nĩonete mĩnyamaro yakwa, ti-itherũ rĩu mũthuuri wakwa nĩekũnyenda.” Na akĩgĩa nda rĩngĩ,
Na rĩrĩa aaciarire kahĩĩ, akiuga atĩrĩ, “Tondũ Jehova nĩaiguire atĩ ndirĩ mwende-rĩ, nĩaheete gaka o nako.” Nake agĩgatua Simeoni. O rĩngĩ akĩgĩa nda, na rĩrĩa aaciarire kahĩĩ, akiuga atĩrĩ, “Ihinda rĩrĩ mũthuuri wakwa no ekwĩohania na niĩ, tondũ nĩndĩmũciarĩire ihĩĩ ithatũ.” Nĩ ũndũ ũcio agĩgatua Lawi. Agĩcooka akĩgĩa nda rĩngĩ. Agĩciara kahĩĩ kangĩ, akiuga atĩrĩ, “Ihinda rĩrĩ nĩngũgooca Jehova.” Nĩ ũndũ ũcio agĩgatua Juda. Agĩcooka akĩrũgama kũgĩa ciana.